Ndereti ĩgiĩ mũbango wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwaka kanitha thingira-inĩ wa iregi ndĩgũthiraga yatĩra. Kama hii mjengo ya ghorofa. Ũmũthĩ Ruto nĩ eyumĩririe o rĩngĩ gũtetera ikinya rĩrĩ, akĩagithia kĩene mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio atĩ waki wa kanitha ũyũ ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.2 na oho agĩtheria atĩ kanitha ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo nĩ wa kũiganĩra aruti wĩra 300 arĩa marutaga wĩra thingira-inĩ wa iregi. Kama hii mjengo ya ghorofa 11 ni 300 million. Kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi? Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Ruto ũrĩa kwaragia kaunti-inĩ ya Embu augĩte angĩkorwo arĩ mũndũ mwĩyendi kuona we nĩ athondekire thingira wa iregi nĩguo aikare wega, no atiganĩrie etĩkia arĩa makoretwo magĩthomera kanitha-inĩ wa mabati kwa ihinda iraya. Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati. Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu? So tafadhali na waomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Ikinya rĩrĩ ona kũhanũra ũguo nĩ rĩũkĩrĩirwo nĩ kanjũ ya dini ya Gĩithĩramu ikiuga a Kenya matibatie kũgayũkanio na mithingi ya kĩdini. Chombo kama kile State House tayari kina status beyond the occupier of the State House. Ni chombo ambacho kinaunganisha na ni symbol of the country kama vile bunge. Kwa hivyo chombo kama kile kikianza kuonekaniwa kwamba kinakwenda kwa upande mmoja ama mwingine, itakuwa si vyema. Kanjũ ĩno ĩgĩtarĩria atĩ kuona aruti wĩra othe thingira-inĩ wa iregi ti akristiano tu, ona acio angĩ marĩ na kĩhoto gĩa gwakĩrwo ihoero o mũndũ kũringana na dini yake. Wala hatusemi wala hatupendelei kwamba maadamu yatakajengwa kanisa pale, lijengwe msikiti pale, ijengwe sinagogi pale, ijengwe temple pale, itakuwa pale ni uwanja wa ibada, sio uwanja ya makazi ya nchi kuhusu utawala wa nchi. Ona kũhanũra ũguo kũrĩ atongoria angĩ a dini meyumĩrĩtie na kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri, makiuga arĩ na kĩhoto na wĩyathi wa gwaka kanitha ĩyo kuona nĩ mũkristiano. We nĩ mũkristo na kĩongona kĩu nĩ kĩa ũkristiano. President ũrĩa ũgoka okorwo nĩ agũkĩa mũithĩramu nĩ agathondeka kĩgongona gĩake tondũ mũciĩ ũcio nĩ mũnene. Ũrĩa ũgoka okorwo nĩ mũhĩndĩ nĩ agamba kĩgongona gĩake. Mũrera president ambe kĩgongona kĩa mũhĩndĩ kana kĩa mũithĩramu na ti wa wĩtĩkio ũcio nĩkĩ? Maya mokĩte rĩrĩ ciũria ikoniĩ mĩthingi ya kĩwatho ya waki wa kanitha ũyũ cithiĩte na mbere kwĩyumĩria. Senator wa Busia Okiya Omtata akiuga Ruto nĩ andũ arakungĩria wara agĩkũa matanya make nĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gũkinyanĩria waki wa kanitha ĩno. President Ruto is using public money. 3 billion shillings has been given to him to play around with, and part of his games include building that church. So he should stop telling us that he can cough that money out. And if he can cough that money out, can he explain how he earned the money? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.